ya family shira grero shine no wobe nitogutea kaiwito pokea sifa baba yetu. You are familiar with all of this, my God, this morning. Gonna away,
tuthina mbere kumwira uguo nitwakwambararia ruci-ini rwa ũmũthĩ. Nitwakũnyihiria Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ mũtheru Ngai, ruci-ini rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai mũthemba mwega, Ngai rĩngĩ nĩ cia maheni. Wĩ Ngai mũthemba mwega, we ndũkinyaga mũico Baba, nĩtwagũthathaiya ruci-ini rwa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai witũ, nĩtũmenyete we wĩ Ngai mũthemba mwega, Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa kwĩna hinya ruci-ini rwa ũmũthĩ. Ũrathathaiya hamwe na ithuĩ, Ngai eka maũndũ ma kũgegania.
ciaku Ngai witũ mũthemba mwega mĩrimũ yothe nĩguo we nĩũhonagia Ngai nĩhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia nĩtuonete mwĩrĩ ũkagĩra nĩguo Ngai ũkagĩa hinya wĩ mũrigiti woma Ngai mũthemba rũciinĩ rũmũthĩ Ngai no akũhonie mĩrimũ yothe we wĩ gĩtanda-inĩ nĩũhonagia ngoro meciria nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩa hinya wĩ mũrigiti mũthemba mwega Anyway, Ngai mũthemba mwega nĩtũkĩhonia gũtwendetie nĩguo Ngai ona kakũrana mwĩrĩ rũciinĩ rũmũthĩ wĩ wa mwanya thĩinĩ wa ngoro yaku mũthemba mwega kanya gaka tu Anyway, Ngai mũthemba abarari Ngai waku rũciinĩ rũmũthĩ maũndũ mau makũgĩtĩire hinya Ngai ena hinya na ũhoti wa gũcenjeria yothe nĩũhonagia ngoro meciria nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩa hinya wĩ mũrigiti ũkomete thibitarĩ mũthemba mwega na mũndũ ũrahoera wa bamĩrĩ yaku mĩrimũ yothe rũciinĩ rũmũthĩ nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩa hinya wĩ mũrigiti Ewa
Twarana na favor yako turushire roho itikira gutorana hamwe na idwe tukai Jesus watoma tukinyithie magoro maitu thiini wa kigongona giaku ruci-ini rwa umuthi wi wa mwanya tu Ngai itikira kumwira wi wa mwanya ruci-ini rwa umuthi wari uri tu ucio watuma wone ruci-ini rwa umuthi worship you, Jesus. We want one thing you are Messiah, my tutugai. Jesus. Oh, you Shama roshiri romo gona we Ngai itikira go shama Ngai oyo tu itikira go shama Yesu Kristo roshiri romo itikira go mushama tu roshiri romo iwo Ngai adudulia idune tuduletia mure roshiri romo shama Kai uta utia kona itikira go shama kiwo ga kero shiniro mude anyway iwo kai mudemba
ikawukira mwire ruci-ini rw'umuthi nitubone tukiruta umutheni waku mwire ciĩko ciake nĩ cia ma ciĩko ciaku ici ciatũma tuone ruci-ini rw'umuthi ciĩko ciaku ici ciatũma tũkũine ruci-ini rw'umuthi tu ciĩko ciaku wewarĩkia kũrira ngoro yaku nĩ ĩrabatara kũmuona ruci-ini rw'umuthi ĩtĩkĩra kũranĩria na Ngai waku ruci-ini rw'umuthi Ngai ũcio nĩ wa mwanya tuone ruci-ini rw'umuthi tu tũrĩ agima mwĩrĩ ũkagĩra mũmieni asanti ũkagĩa hinya wĩ mũrigitie bara na kũrũĩrĩra wĩ mũrigitie nĩ mĩrimũ mĩigana akũhonagia we na ndũmenye nĩ mũrigiti woma ruci-ini rw'umuthi ĩtĩkĩra tũkũmwĩra ruci-ini rwa ngoro yaku we mũrigiti woma we mũrigiti woma ĩtĩkĩra kũmwĩra tu nĩ mata maigana anakũrũĩra mbara ciaku we ĩtĩkĩra kũmwĩra ruci-ini rw'umuthi Jesu nĩkwendete mũrũ wa ibaramu ĩtĩkĩra tũkũmwĩra ruci-ini rw'umuthi Shito andro tu mutura Jesone kuerdeta moro imara monene Shakwa shove Jesone kuerdeta moro imara monene Shakwa shove oro ago Toko muti Jesone we worship you, Jesus. Nitukwendere Yesu wanaro parasito dotimenye tukai wanaro parasito siode tu muturamo ruci-ini rw'umuthi twakwĩra nitukwendete parasiode situ wanaro muturamo cia mĩrimũ Ngai cia famĩlĩ mũtũũra muoyo irĩ tũhũragwo nĩ arata mũtũũra muoyo wanatũraĩrĩria mũtũũra muoyo wanatũhũranĩra Jesũ
mutura moyo ona tuitoro muture moyo liria tuitoro wanarwa barashito na tutimenye nitukwendete ruci-ini rwa umuthi tu Ngai wana tuhonie mirimo iria tuikirie utuko mutura moyo ndugetikira kurwa barashito ona tukwiheiria we ugetikira gutwarana hamwe na ithuĩ mwire tu ruci-ini rwa umuthi etikira gutwarana hamwe nawe etikire gututhie guthie na mbere na kurwa bara ciaku mwire tu ruci-ini rwa umuthi niguo Ngai Togwa mutura moyo wana roho barashito tuitoro mutura moyo ona tuifara wana tugitira mutura moyo nono wareka mutura moyo tone oruone odera minsi afara mutura moyo ugetikira twarana hamwe na ithuĩ tu amukira ngatho citũ ruci-ini rwa umuthi Ngai amukira woci witũ mutura moyo nitukwendete ruci-ini rwa umuthi Ngai tugatia ritwa rĩaku ruci-ini rwa umuthi Ngai nĩũrũaga barashito mutura moyo nĩũtũrũagĩrĩra mutura moyo no tũikare tũtakũmenya atĩ nĩũrũaga barashito no nĩtwarĩkia kũmenya nĩũrũaga barashito na tũtimenye nĩũrũaga barashito cia ciana citũ mutura moyo nĩũregaga na mĩoyo itũ mutura moyo tũngĩrĩ kũninwo mutura moyo tũngĩrĩ kũrutwo sacrifice mutura moyo tũngĩrĩ twahũthwo mutura moyo kũrĩ ngoma mutura moyo no ndũrĩ wareka mutura moyo nĩtũkwenda mutura moyo we mũrũi bara Jesu ninafatarire inyawa mwanya hotane nimenya weniwe inyora monene muno ngĩhuronĩrayo ngĩkwĩhokero wĩra tu irũko-inĩ wa ngoro yaku rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ngĩmenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ngĩihũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokero tani rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩbatarire nĩtũrabatara hinya waku mwanya hotane ngĩmenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno
nĩthayo ngĩkwĩhokera tani Jesu nĩngwendete mũrũi-mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũagokaho Jesu nĩngwendete mũrũi-mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũagokaho tana yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina ngĩmenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera tani Baba watũmire mokanĩrĩre o ene thũ ciakwa cikĩũrĩrwo cirĩ mbere yakwa yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina ngĩmenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera tani Baba watũmire mokanĩrĩre o ene thũ ciakwa cikĩũrĩrwo cirĩ mbere yakwa Jesu nĩngwendete mũrũi-mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũagokaho Jesu kwendete na ngoro yakwa yothe ndirĩ ndona mũrũi-mbara tawe nĩngwendete rũci-inĩ rũrũ nĩngwendete Jesu nĩngwendete Ngai wakwa nĩngwendete kuma gũciarwo gwakwa ngoretwo ngĩrũa mbara ciakwa ciothe nĩngwendete mbara ciakwa ciothe ũrũagokaho ũguo nĩguo twakwĩra rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ nĩtũkwendete na ngoro citũ na meciria maitũ mothe mbara citũ ũrũaga na ũkahotana kuma gũciarwo gwitũ kuma hĩndĩ ĩrĩa watwĩkĩrire nda-inĩ cia maitũ aitũ ũkoretwo ũkĩrũa mbara citũ ciothe nginya haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ebeneza ũrũĩte mbara iria tũĩ na iria tũtoĩ na nĩkĩo tũrakwĩra hĩndĩ ĩrĩa twagũmĩirwo nĩ mbara nene we niwe wokire ũgĩtũhatũra hĩndĩ ĩrĩa mabangire gũtũhukia we niwe watũmire mĩbango ĩyo ĩthatũke hĩndĩ ĩrĩa mabangire gũtũraga we niwe watũmire mĩbango ĩyo ndĩgakinyanĩre hĩndĩ ĩrĩa maoire makinya na magĩthiĩ kũrũngũria Ngai ingĩ mahoye kĩrĩro igũrũ ritũ watuire kĩrĩra gitũ harĩo ũtumumu makĩaga gũtũmenya makĩaga gũtũtaũkwo nĩ thengio mũthamaki mwene hinya wothe hĩndĩ ĩrĩa mohire thabarĩ magĩtũtwara rungu rwa iria niwe waingĩranirie nao kũu rungu rwa iria
mageria gutwetha magitwaga hindiria mathire kumathia ndeto citu hindiria moire makinya maitu hindiria moire indo citu niguo mathi matuthukie matunuhe akiriwe waingirire thiini wa indo ini icio ukitutenganisha nacio ukiruta moro waku wa mumwe nitwagutia ruci-ini ruru muthi hindiria macerire mawira-ini maitu niguo matuhukie tutekumenya muthamaki mwene hinya wothe akiriwe wokire thiini wa wira-ini ucio akiriwe wathaturire magongona maria mothe matitwo hindiria mokire na mbeca ciari ciumite kwago niguo twacitukania na mbeca citu biacara citu cithire akiriwe wokire ukinyita mbeca icio no ngecitheria instead ya mawira maitu mathire ni kwarahuka marahurukire na mururumo ungi munene akiriwe Jesu Kristo hindiria mokire thiini wa micini itu metuite arata itu no ni guka mokite guthukia ihiko citu ni guka mokite kuhukia ihiko citu akiri uingirire thiini ugithatura mibango yothe mokite gwika ugithatura magongona mothe mokite gwika akiriwe Jesu wekire uguo hindiria mokire kuona tukenge turia tuciaritwo gwitu micii we ni we nguo iria maturehire ciari na uru ni nguo ciari na uthatu ni nguo ciokete kuhukia kioneki ni nguo ciarehetwo cia kuhunoha ciana citu akiriwe wa thaturire mibango yao akiriwe Jesu Kristo hindiria tuingirire manyumba-ini maria makitwo na mihianano hindiria tuingirire gukombora manyumba maria makite mamihianano akiriwe Ngai waturuirire akiriwe wagiririe tukwire kuo akiriwe Jesu Kristo ni miaki igana yanaumira nyumba-ini ici tukomboraga no gatuthara ni mogoti maigana matukoraga ugatuthara Ngai akiri bara tukoragwo tugemeirwo nacio miena ciothe nitwagutea nitwakwambararia tunacemania na andu a maitho moru magaturora magatuhoera uru akiri ugaruraga uru ucio ugautua wega hindiria matunengeririe thiki yari nduru muno akiri wa micenjirie kigia na mucamo hindiria matwikireire poison niguo tukue akiri wa micenjirie ikigia na cama nidagutia nidakombararia Ngai nitukwendete na ngoro citu ciothe hindiria twathire twiciritie ni aria tuciaga iroto nao tukimera iroto iria twinacio Ngai akiriwe wanyitirire kioneki gitu Ngai akiriwe warwireire kiroto gitu akiri kuhe kundu mathire he kundu matutwarire no Ngai ugithatura mibango iyo iria mabangite gutuhukia nayo akiri wamihukirie Ngai nidagutia ruci-ini ruru muthi mananga cioneki-ini citu maguru mao makuite uru no uru ucio ndurekaga uikare thiini wa gikaro kiu umana uru umburaga makinya mao na uru ucio kamauma thutha nidagutia ruci-ini ruru muthi nidakwambararia Ngai thengio muthamaki mwene hinya nigana twana nathie komera twina iroto twina cioneki magacioha tuko makarara magituhoera magiciohaga Ngai nidagutia nduri wetekira cioneki citu cioho akiruthie gukiohogoraga akiruthie gugitukinyukithagia ikinya gwa ikinya akiruthie gugitukinyukithagia ngina cioneki-ini citu twagutia thengio ni undu wa gutuconorera thu citu thengio ni undu wa kumaconora kiria mabangite uru uria mabangite ni umahundukiire mokire na njira imwe ukimahurunja na njira mugwanja akiriwe Ngai wekirie uguo
Oria tutari ruci-ini ruru umuthi. Nigana matiendaga tukinye bururi uyu turi muthenya wa umuthi. Nigana mathire kuoha visa citu. Nigana mathire kuoha marua maitu. Nigana matuohire financial. No we Ngai mwathaniwe ugituohora muthenya wa umuthi twi thiini wa mabururi maya. Nigana matuhoyagira uru maigua twi mabururi ma nanja. Nigana matuhoyagira kwaga guteithika maigua mawira maria turutaga. Nigana matuohaga utuko na muthenya niguo tugacoka guconoka. No Ngai akiri ugarurite giconoko giki akiri ugarurite rwimbo ruru ugatuma twigwatire kindu na twi bururi wako ene. Nigana matuhoyagira mbeca icio citikana tuteithie. Nigana matwetagirira airport-ini tugiciria they are congratulating us, but marenda kuona niki twacoka nakio. Menda kuona kana mahoya mao ni makinyu. Menda kuona kana magongona mao ni makinyu. Nigana matuhuragira thimu. Nigana matu video call niguo mone ni hatukinyete. No we Ngai ugacenjia rugano. We Ngai ugatua ukirira gitu gikaga gukumenyekana ni andu aya. Ugatua kirira gitu gikaga kumenyekana. Ugatuikirira gitu utumumu ukaga kumenyekana ni kuturathie itha ni guthi kuria turathi ka ni gucoka turacoka. Ni twagutia ni tukwendete Ngai ni tukwendete ni twabara icio ciothe uroaga. Nigana mahoyagira ciana citu downfall akiri ukaga ugatukua kindayaya. Nigana mokaga magatura ikombe citu na thi niguo twaitiririe cikoro cigiitika. No Ngai we uguko kambararie ruhia rwitu na iguru gikombe giaku ugatunengereria matura ikombe citu ugatunengereria gikombe giaku kiria kimbemba-ini. Ni twagutia ruci-ini ruru umuthi. Moka maharagania ikombe citu. Moka matuanga ikombe citu. Moka mathukagia ikombe citu niguo tutikone handu ha gukuira maguta. Moka matoi nyongo cia kuiga maguta. Matoi madigithu cia kuiga maguta niguo tutigeteithie. Akiri ukaga ukambararia ruhia rwitu na iguru. Akiri ukaga ukambararia ruhia rwitu na iguru. Matuhingira njira imwe akiri utuhinguragira njira ici ingi mugwanja. Nitukwendete ruci-ini ruru umuthi. Thank you Jesus. Mathi matubutithia mawira kambuni imwe utumaga tugaitirwo mawira makambuni mangi mugwanja. Nitukwendete. Thank you ni undu wa guturo conorete thu citu. Thank you ni undu wa guturo moconorete Ngai. Thank you ni undu wa guturo monetie we wi Ngai. No guturo ri Ngai. Ni ndagutia. Nigana matendaga ciana citu cikinye university na colleges. Nigana mokire kuhenereria ciana citu. Nigana matuite ciana citu cionje. Kai, thank you. No utura guturuagirira. Utura guconora gacuthu citu. Koguo nikio Daudi ararauga makauga titiri ndona mwihoki Ngai atiganeirio kana mbegu yake ikihoya. Nitukwendete ruci-ini ruru umuthi. We uruite bara citu. Nitukwendete kiroko giki umuthi. Nitwagutia. Nigana mana tuhoera uru tukue premature death. No tutiri twakua Ngai nduri wetekira. Nitwagutia ruci-ini ruru umuthi. Nitwakwambararia ruci-ini ruru umuthi. Nigana mendaga tuture tuthiururukaga. No nduri wetekira mahoya mao makinyirire. Nitwakwenda ruci-ini ruru umuthi. Nitukwendete ruci-ini ruru umuthi. Nitukwendete ruci-ini ruru umuthi. Thank you muthamaki mwene hinya wothe. Nitwagutia. Nitwakwambararia.
mawekaga wimothe iguru wa mothe iguru wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wimothe ciama wakwa itingĩigana ciama we wĩkaga wimothe iguru wa mothe wimothe iguru wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wimothe ciama we wĩkaga wimothe iguru wa mothe iguru wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciama we wĩkaga wimothe iguru wa mothe ũguo nĩguo tũuga ciugo cia kanua gaitũ citingĩigana kĩrĩa tũngiuga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe nũgũtũra wĩ mothe ũgũtũra tene na tene Ngai thengio nĩ ũndũ wa ũnene wako thengio nĩ ũndũ wa ũtugi wako thengio mũthamaki thengio tondũ o ũrĩa wĩrire Jeremaya atĩ we nĩwe ũĩ meciria marĩa twĩciragia nĩ mega na ma thayũ ithuĩ rĩmwe nĩtũkinyaga handũ tũgagũtetia nĩtũkinyaga handũ tũkona ndũrĩa twĩciria meciria mega nĩ hakinyaga handũ tũkona ta Ngai ũtũtiganĩirie tũkambia gũteta tũmwe twitũ tũkambia kũnuguna ta ciana cia Isiraeli no tuohere Ngai ũmũthĩ roho waku nĩ atũririkania Ngai nĩ thengio nĩ twagũtĩa ona nĩ twakombararia twahoya twĩtĩkĩtie mũthamaki mwene hinya wothe nĩ watũigua thengio nĩ ũndũ wa session ĩyo ya prayer ya worship ona ya gũthathaiya na kũhoya ĩrĩa tũgũtongoragio nĩ Apostle Ruben and Evangelist George nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia hamwe na Baba Blessing hamwe na David na arĩa othe matũthiũrũrũkĩirie nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia tũkĩingĩra ihinda-inĩ rĩrĩ twarana hamwe na ithuĩ kinyũkithania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia ithuĩ tuge rĩrĩa wanyonirie kuoya ndamenya kũreba Iguru ni kure Ngai
tituhu guturagia andu ugathaitha Ngai tituhu kuthikagiriria Ngai utuko na muthenya tituhu kumumathia kuri umumathagia tituhu hebara ruite ingi cia hitho-ini imwe ni ui imwe utoi no agakoroerera na agaconora thu ciaku koguo tituhu guturagia andu ugeta Ngai tituhu guturagia andu ukamukaira o ruci-ini o thaa mugwanja kana mĩaraho-inĩ kana hwa-inĩ undu kanone tari wira wa tuhu ni maruma mahoya macio ni marutaga wira. Karibuni sana thĩinĩ wa kigongona kĩa Uthingu na Utheru no horo wa ma ruci-ini rũrũ ũmũthĩ anitafariraria tutongoragio ni our mom Bishop Rachel na o tukimwetagirira kana tukimwetagira thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa The Officers Church 44 nikuo turi ngoya ihinda rĩrĩ gukugeithia na gukunyita ũgeni na gukwetha karibu sana thĩinĩ wa kigongona kĩa Uthingu na Utheru no horo wa ma na twambirie na Apostle Ruben na Evangelist George mina Baba Bracy na Davy na Utheru producer Jimmy Kiongo na aria giothe twinyitanire nao thĩinĩ wa kigongona ona aria othe me thĩinĩ wa The Officers TV kuria main studio ngamugeithia na ngamunyita ũgeni ruci-ini rũrũ ũmũthĩ gĩtũmũnika wakuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa twi thĩinĩ wa atũmwo mũgwanja nĩ hondĩ thĩinĩ wa Acts chapter 7 from verse 1 niho tũrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai tũgĩetagĩrĩra our mom akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ tĩ thĩinĩ wa chapter 7 from verse 1 atũmwo kana kitabu cha mitume. Bwana tukuzwe. 7 kuanzia mstari wa kwanza. Gagosha Ngai na gatia Ngai ruci-ini rũrũ ũmũthĩ ngwihoka nĩ twakinya ithuothe tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa atũmwo mũgwanja kwambia mũhari wemwe. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akiuria Stefano atĩrĩrĩ, mohoro macio nĩguo matariĩ? Nake akiuga atĩrĩ, ariũ a baba na maithe maitũ ta thikĩrĩriai. Ngai mwene riri nĩoimĩrĩirie Ibrahimu ithe witũ rĩrĩa arĩ Mesopotamia o mbere atanatũũra bũrũri wa Harani. Number 3, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri wanyu ume kũrĩ andũ anyu ũcoke ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. 4, hĩndĩ ĩyo Ibrahimu agĩgĩthama bũrũri wa Akaridei agĩthiĩ gũtũũra kũu Harani. Na ithe arĩkia gũkua, Ngai akĩmũthamia kuo akĩmũrehe bũrũri ũyũ mũtũire rĩu, na ndaigana kũmũhe igai ona rĩrĩkũ kuo ona kana handũ ha kũiganĩra kũgũrũ gwake. No rĩrĩ, ona akorwo atakĩrĩ na mwana, Ngai akĩranĩra atĩ nĩakamũhe bũrũri ũcio ũtuĩke wake ona wa gũtigĩra rũciaro rwake. Ũyũ nĩ Stefano araheana rũgano rwa, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Stefano anyitĩtwo nĩ kũragwo oragagwo kana akĩhũrwo maiga, rĩu nĩguo araheana rũgano rwa baba witũ Ibrahimu na twĩ thĩinĩ wa New Testament. Na nĩraigua Stefano nĩ ũyũ ũhoro wa Ibrahimu kana baba witũ wa kĩranĩro kana baba witũ wa tũkũmwĩta atĩa, the father of faith ũrĩa etagwo Ibrahimu.
na tondũ tumĩte thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rwake. Na nĩkĩo Stefano aramahe ũhoro wa kũrĩa maimire, tondũ nĩ andũ arĩa mamũnyita na nĩ andũ arĩa marenda kũmũraga, nĩ andũ marenda kũmũnũha. Rĩu nĩ rũgano aramahe kũrĩa maimire, tondũ marenda kũmũnũha kana kũmwĩka ũru. Nakuo ithuĩ ũcio nĩ arĩ na kiugo gĩkĩ, nĩ arĩ the origin wa kiugo gĩkĩ. Koguo niĩ mũkĩnjũraga kana niĩ mũkĩnyũnũha, kũrĩa inyuĩ mumĩte mũronũha kĩndũ kĩrĩa gĩ kĩanyu. Na aingĩ aitũ tũnũhaga kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũteithia, kana kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũgũteithia nĩkĩo tũnũhaga. Tũthũkagia kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũtũteithia, tũragaga kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũtũteithia, tũregaga gũteithia kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũtũteithia. Tũgathi kuoya indo kana tũgathi kwĩrigicĩria kana kwĩyoithania na indo iria cigũtũnina kana indo iria ciratũhukia. For example, nĩ twĩragwo kana nĩ tũkoragwo twandĩkĩirwo ndũbatiĩ kũgucia thigara because it's harmful to your body. Nĩ thiĩ ĩkathũkia lungs ciako. Na nĩ twĩrithagĩrwo mathara ya cigarette, but no urakora andũ makĩgucia. No imeandikwo it's harmful, ndũbatiĩ. No nĩ urakora mũndũ akĩgucia. Kwa mũndũ agathi kũgũra kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũrehera thĩna baadaye. Kwa mbeca ciake akacitwara thigara-inĩ, na thigara ĩyo ananunua cigarette na pesa yake. Na hiyo ni kama ananunua ugonjwa anauweka ndani yake. Na agũra mũrimũ awĩkĩra thĩinĩ wake. Kĩrĩa kĩngĩ agwĩka nĩkĩ? Mũrimũ ũcio nĩguo kũmũnina. Mũrimũ ũcio nĩguo kũmũraga. Koguo rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩthoma ũhoro ũyũ wa Stefano, wĩyũrie, niĩ hana arĩa magucagia thigara thiaga kũgũra mũrimũ, hana arĩa mathiaga kũgũra indo iria citamateithagia, nĩ thiaga kũgũra mũrimũ. Tondũ wathi kũgũra mũrimũ kana concentrating na kĩndũ kĩrĩa, yani the percentage, high percentage ya kĩndũ kĩrĩa wĩkĩrĩire mũno nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũrehagĩra mũrimũ thĩinĩ wako. Kĩndũ kĩrĩa ũheaga percentage nene mũno nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũrehagĩra harmful thĩinĩ waku. Koguo ũkĩheaga percentage nene, irathi ndio itakuja kukumaliza. Stefano akĩmahe ũhoro akĩmera atĩrĩrĩ, kũu kũrĩa moimire, gũkũ kũrĩa mũraikara, gĩikaro gĩkĩ kĩrĩ kĩa baba witũ Iburahĩmu, na nĩ Ngai wamũheire. Ona aheo atĩ ndagaĩirwo, erirwo rũciaro rwake nĩruo rũkũgaya, no ti akũgaya. Ye nĩkĩ abatiĩ gwĩka? Ye abatiĩ athikĩrĩirie tu mũgambo, uma ehera gũkũ kũrĩ andũ anyu, tũthiĩ bũrũri ũrĩa ngũkwĩrĩra. Nathi bũrũri ũcio akwĩrĩrwo nĩ Ngai, kuriendaje vingine? Kwathire ati ũngĩ? Nĩ ithuĩ twaheirwo, nĩ ithuĩ twatwarirwo, nĩ ithuĩ twakinyũkithirio. Mwathani agocwo. Koguo he maũndũ mamwe rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũbatiĩ kuma, kana he kũndũ ũbatiĩ kuma ũthiĩ ũkinye matũra mamwe, na wakinya matũra macio tiwe ũgae, aca nĩ ciana ciako. He kũndũ ũbatiĩ kuma, nĩkĩo ũraigua Iburahĩmu Stefano akĩmera ti kũgaya agaire. Ithuĩ thaa ici nĩ ithuĩ tũgaĩte, no Iburahĩmu nĩguo tũkinye tũgae, nĩ Iburahĩmu alifanya nini? Alitii. Koguo he maũndũ mamwe, na nĩguo thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa altar ya
altar between man and God. Bwana atukuzwe. Altar between man, altar and man. Kigongona na mundu. Ifremu akiruta igongona riago or just obedience. Akihe Ngai obedience. Akiuma niguo ruciaro rwake rukigaya. Ko hi maundu mamwe ufatie gwika. Ti ati niguo we ugae ni tondu wa ruciaro rwako. Na niguo twaragia uhoro wa Sunday. Haria wakinya ni kigongona kiriko handaga. Ruci-ini ni ukirire ni kigongona kiriko handire. Thaici we wira-ini ni kigongona kiriko handire. Tokoro witoro ni kigongona kiriko handire. Umenye hau handire bururi ucio ri ciana ciaku ni cikagaya ki na ira ni turathomithirio ni ma tadu amwe itu ni turegeire ciana citu mako. Tuthie na mbere tukinyetie verse gana number 6. Number 5 ni uga wega muno, reke tucokere number 5. Na ndaigana kumuhe igai ona ririko kuu ona kana handu hakuiganira kuguru gwake, no riri ona akoro atakiri na mwana Ngai akiaraniria akiranira ati ni akamuhe bururi ucio utuike wake ona wagutigira ruciaro rwake. Ati ni bururi wagutigira ciana ciake. Tuigire number 6. Agikimwira ati andu a ruciaro ruu rwake ni magatura mari o ageni bururi wa andu age na ati andu a kuu ni makamatua ngombo ciao na mamekage oru ihinda ria miaka 400. Nyoigua ati rura mahe history ya ciana cia Israeli uria mekorire bururi wa ugeni-ini ati ni magekora kuguo ni undu erite Ifraimu kuguo Israeli gwikora Misiri. It's not by mistake. Ni undu uria Ngai yaretie, ni undu uria Ngai yaheanite ati niakamatwara bururi ucio wa ugeni-ini. Gutiri undu umaga Ngai na thutha. Rimwe no wikore maundu-ini mamwe wiyurie ciuria. He kundu kumwe mundu ekoraga ukambie kwiyuria ciuria. Ndina Ngai, kwina Ngai, kai Ngai atigwa mahoya. No ruigwa ni hindi Stefano arahithuria akamwira ati undu ucio ni waritio. Ngai ni aritie na Ifraimu ati andu acio ni magaikora bururi we ugeni-ini miaka na mani magaikara mari ngombo bururi ucio miaka 400. Kugu he maundu mamwe mekikaga miturire-ini itu, ti maundu mamwe undu wothe wikikaga muturire-ini witu ni tufatie kwiyuria ciuria, ni tufatie gwithuthuria, ni tufatie kwiyuria ciuria nyingi muno. Wahanika ni undu wake, kwathio ni undu wake, maundu maya makinya ni undu wake. Ni tufatie kwiyuria ciuria icio muno. Number 7 kana twi number cigana number 7 no turathi na mbere thiini wa Tumwo chapter 7 na thaici tukinyite verse 7. Ningi Ngai akiuga atiri ruriri ru magakorwo matwikite ngombo ciaruo, nie ni nie garu tuira
ituĩro. Na thutha wa ũguo andũ acio nĩ makoima kũu mandungatagĩre gũkũ. Atĩ thutha ũcio andũ acio nĩ makauma kũu mandungatagĩre gũkũ. Koguo niĩ ngatũma makorwo kũrĩa maratuo ngombo mĩaka 400, na niĩ ngacoka ndĩmarute ũkombo-inĩ ũrĩa njoke njĩke kĩ, ndĩmarehe gũkũ mandungatagĩre. Nĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti ũkamwambararia nĩguo maku na wilderness ya Shaitani. Na ndĩrokire kũmenya atĩ wilderness yaku we ni wewe unatakanga kusort things out for yourself. Ni wewe wendaga kũnina ihinda rĩu with your own means. Na turerwo atĩ nĩ gũkoragwo na nĩkinyaga ihinda wĩrumu-inĩ ya kũrerwo. O tũrĩa mwana areragwo akoragwo ihinda-inĩ rĩa mami na mwana. For those 0 to 15 years mwana akoragwo rungu rwa mũciari. Au mwana ũcio auma 0 to 15 years, kutoka 15 years to 25 mwana ũcio akoragwo rĩu agĩciria na mwĩcirĩrie wake. Nĩenda gwĩka ona, nĩenda gwĩka ona, nĩenda kũgeria tũmaũndũ tũingĩ mũno. Atĩ akĩingĩra thĩinĩ wa studying room, kuma studying room mũndũ akĩingĩra examine room. Atĩ ciana cia Israeli makirwo atĩ niĩ ngamaruta kũu werũ waku ũtathirĩte, atĩ ona tũngĩnyitana moko atĩ nĩguo tũkũrute werũ-inĩ ũcio, ona tũngĩgũcangĩra nĩguo ume werũ-inĩ ũcio no ũrĩcoka. Ngai atarĩkĩtie nawe no ũrĩcoka. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, tũgũkaĩre ũgĩtũigua ũgĩtuĩka oro wega, amũkĩra ngatho citũ. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, tũgũkaĩre ũgĩtũigua ũgĩtuĩka oro wega, amũkĩra citũ. Koguo ũikare ũkĩmenyaga Stefano nĩ aramahithũrĩria. Na umenye Stefano aramahithũrĩria maũndũ maya, na umenye nĩ arika. No nĩ ũndũ wa gũikara rungu rwa Roho Mũtheru akamenyithio kĩhumo. Stefano nĩ ũndũ wa gũikara rungu rwa Roho Mũtheru akahithũrĩrio hitho, o ta ũrĩa Paulo oigire atĩ nĩ maũndũ matarĩ maingĩra ngoro-inĩ cia andũ, matarĩ maiguo nĩ matũ ma andũ, ona matirĩ mario na matirĩ monekana, no ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũhithũrĩrio na njĩra ya Roho. Ko mũthenya wa ũmũthĩ Stefano gĩikara rungu rwa Roho akĩhithũrĩrio, agĩikara rungu ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru akĩhithũrĩrio kĩhumo. Koguo ũngĩaga gũikara rungu rwa Roho Mũtheru, na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ũhoro wa Roho Mũtheru tũkĩrwo Roho Mũtheru niĩ athiaga gũtũgucĩria maũndũ ma thĩinĩ mũno ma Ngai. Nĩ atũmenyithanagia kana nĩ atũheaga ũhoro. He pass information. He gives us information. Atũheaga information ya maũndũ marĩa tũbatiĩ kũmenya. Koguo no wĩikare wĩ mũhonoku no ndũrĩ na Roho Mũtheru ndũkũmenya maũndũ mamwe. Stefano nĩ aramera kĩhumo kĩao, tondũ mũrenda kũnjũraga rekei ndĩmũhe ũhoro kana kĩhumo kĩanyu kũrĩa moimire. Koguo werũ waku ũtathirĩte,
ona ungienda ona tungicangana no rikarawe no ricoka weru-ini ucio tondu ti ihinda ria Ngai ria kuruta weru-ini ucio. Ndonaga mundu ni andikagwo wira ni kuiguirwo tha, anaandikwo kazi ni juu ya huruma, andikwo kazi ni juu ya huruma, no tondu Ngai ndamurutite weru-ini ucio ona akirihagwo mucara ucio still haimusaidi no umete ugutangarango ena wira ena mucara no nduramuteithia. Ngai ni umetie maundu make, ndona mugiteithia mundu mukamutethia mukamuiguira tha mukamugurira tucati tuki ati niguo ateithike still umuri thini wake ndangithera gutiri ururu ruonekana tondu turenda kumuruta ihinda-ini riria Ngai ataugite aume. Hero boruna gwatiriri Ngai akiuga ni ukugia gutiri ungigirereria akiuga ni ukurathima ugijero meriku yenio eguthikathika Ngai akiuga ni ukugia gutiri ungigirereria akiuga ni egukura hau hangĩ nĩtũkwĩruta okaho. Number 8 niho tũrathiĩ agĩkĩrĩkanĩra nake kĩrĩkano kĩrĩa kĩa ũhoro wa kũrua. Ũguo noguo Ibrahimu aciarire Isaka akĩmũruithia mũthenya wa 8, nake Isaka agĩciara Jakubu, nake Jakubu agĩciara athuri aria 12 o maguka maitu. No aigua. Number 9 no maguka macio maitu tondu wa uria maiguagira Jusufu oiru makimwendia ahirwo makimwendia Misiri. No riri Ngai ari hamwe nake. Number 10 akimuhonokia mathina-ini make mothe, agituma agie na ngatho na onagwo ari mugi ni Firauni uria wari muthamaki wa Misiri, nake Firauni akimutua wa gwathaga Misiri ona nyumba yake yothe. No igwe ni Ngai watumire ati ni undu wa Jusufu kuiguirwo wiru ni maguka macio maitu mangi makimwendia Misiri. Ni Stefano rahiana uhoro, nake Ngai akimuhonokia mathina-ini make mothe, agituma agie na ngatho na onagwo ari mugi ni Firauni uria wari muthamaki wa Misiri. Ku Ngai ni atumaga mundu ono ni mundu hari mundu. Oko nurenda guone wikindu gia bata hari ni Ngai utumaga, ti kwiyendikithiria, si kujilazimishia, si kuforce. Ndio tunasema you cannot force, huwezi force issues. Ti mundu utumaga, ti kuina muno kana kwathamia kanua muno kungituma George endeke maitho-ini makwa. No ni Ngai enda George endeke maitho-ini makwa. Roho ucio wa kwendeka akuharurukie thini wa George. Ni ndona George, ndirona George, ndirona roho ucio wa kwendeka. Yani ni Ngai akarehe kindu kiria itari agakingirie thini wa George niguo kirehe completeness thini wakwa. Niguo tondu mundu anyiraga mundu ngoro. Ndingethi kugura nyanya na ndina nyanya gwakwa, ndingigura itunguru na ndina itunguru gwakwa. Mundu aguraga kindu kiria tari.
Ndungigura macukari na wina macukari gwaku. Ndungigura morire na wina morire gwaku. Mundu aguraga kindu kiria hatari wake niguo githi gitware completeness nyumba. Koguo Ngai agitua Yusufu wa kwendeka na wagutuma aonagwo ni Firauni mugi muno. Koguo no korwo nduthomeire undu ucio, no mundu ucio gitonga giku gia kurora kira kuona wina ugi munene muno. Bwana tukuzwe. Na nikio urona Ngai ni arekaga rimwe karekiririe ki season mundu agatura thiururukaga na maratathi make, tondu mundu arathi kuonania hinya wake. Na God doesn't work like that. Ngai ni atumaga mundu onwo ni kindu hari mundu uria ungi, tondu Ngai ni ombire mundu. Mundu ndariomba mundu. Ngai ni ona ni augaga ati nini ni njui uria mahindi makuraga ma mwana uria makuraga thiini wa nda ya mutumia. No etuwe koguo ti gwika maundu mangi Ngai ni atumaga. Koguo ungigia na ngwataniro njega na Ngai, the connection between God and man, wagia ngwataniro njega na Ngai, kirio cieraga thiini waku ni connection njega between the altar and man. Na wagia na ngwataniro njega na muno kiria gicoka gigaciara akuheaga connection njega na andu. Nikio igwaga destiny helpers, burden bearers, andu maragukwira murigo tari wao. Tarora mundu witwo Jonathan, niguo giti kiu niyo ni afatie gwikarira, no agakiagira fata akona Daudi ni afatie niga na mage koguo. Ni mundu uria he's only a burden bearer. Na ni kindu kiu Ngai ekirire thiini wa Jonathan one Daudi ni agirire gwikarira giti kiu. Koguo unaweza force gwikaririthie giti-ini giki. Joji akajira nie ningimarite ndenda gwikarira giti kiu, no nie ndironio na maitho makwa ni ufatie gwikarira giti kiu. Koguo instead ya push people, go and push God. Giti kiu wina fata nakio, handu hau wina fata nakio. Ngai ni akuonia mundu ni agiriire handu ha. Bwana tukuzwe. Number 11 ni hotori. Koguo tigitonga gikurora kione ni ufatie kuongerera mushara, ti uguthi ku force mu gitonga no nginya nyongerere mushara. Asa niwe ukitengeneza mapito yako mzuri, wathondeka ngwataniro yaku njega na Ngai, akurekereria indo cia kuonagwo wi kindu wewe ni kitu cha dhamana. Andu maka feel guilty to lose you. No menya he mundu ungi unaweza lose na usifeel anything. You are okay. Kama unaweza kuwa absent kwa kazi na mdosi usikia ako just okay, hakuna mtu amekuulizia, they are just okay. In fact they are so happy leo hujakuja kazi, kuko na shida. No ndo mna kai ui ngani ndanoka uko hanatea uko kalia karatea, wewe ujue kuna pengo huu unajaza. Lakini people they care less about you. Watoto wako wakutambuangi ukiwa ama uyuko. Na wewe ni baba wa hiyo boma, wewe ni mama wa hiyo boma. No mwiritu wa wira atari kuo. Wanashanga. Number 11. Na riri ugioka ngaragu
bũrũri wothe wa Misiri na wa Kanani ona thĩna mũnene. No maithe maitũ makĩaga irio cia kũmahũnia. No rĩrĩ Jakubu aiguire atĩ nĩ kũrĩ ng'ano. No rĩrĩa Jakubu aiguire atĩ nĩ kũrĩ ngano kũu Misiri, agĩtũma maithe maitũ kũu hĩndĩ ya mbere. Narĩo ihinda rĩa kerĩ rĩa kũmatũma kũu, Jusufu akĩmenyeka nĩ ariũ a ithe. Naguo mũhĩrĩga ũrĩa Jusufu aimĩte ũkĩmenyeka nĩ Firaũni. Nake Jusufu agĩtũmana agĩĩta ithe Jakubu ona andũ othe a nyũmba yake, andũ 75. 75 people, the family yao yothe. Number 15. Nake Jakubu agĩtherera agĩthiĩ Misiri, agĩkuĩra kuo we mwene ona maithe maitũ. Nao magĩkuo magĩtwarwo Shekemu, magĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa Efraimu agũrĩte na mbia kũrĩ ariũ a Hamori o kũu Shekemu. Number 17. No rĩrĩ ihinda rĩa kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire Efraimu rĩa kuhĩrĩria, sindio? No rĩrĩ ihinda rĩa kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire Efraimu andũ a rũrĩrĩ rũu makĩongerereka makĩingĩha kũu Misiri. Number 18. O nginya hakĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka Misiri ũrĩa ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. Mũndũ ũcio agĩka andũ a rũrĩrĩ rwitũ maũndũ ma wara, agĩka maithe maitũ ũũru, agĩtũma mate tũkenge twao tũtigatũre muoyo. Number 20. Na hĩndĩ ĩyo Musa aciarirwo, akĩonwo arĩ mũthaka mũno, akĩrererwo nyũmba ya ithe mĩeri 3. Nake atuĩka wa gũteo mwarĩ wa Efraimu wa Firaũni, akĩmwĩyoera akĩmũrera ta arĩ mũriũ wake mwene. Noiguo atĩ gũkĩarahũka mũndũ ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. Rĩmwe nĩ akinyaga handũ Ngai agatwara hũrĩra andũ matoĩ ũhoro witũ, andũ matoĩ ũndũ twaneka mwega, akamarahũra. Tondũ nĩ arenda gũgũtenyatenyeria kĩrathimo-inĩ gĩaku, nĩ arenda gũgũkuhakuhĩrĩria kĩrathimo-inĩ gĩaku. Atĩ mũthamaki wagĩtũma tũkenge twao tũragwo. Atĩ na ihinda-inĩ rĩu nĩrĩo Musa aciarirwo, na aikarire nyũmba-inĩ ya ithe mĩeri 3, agĩteo, akĩonerwo nĩ mwarĩ wa Firaũni, akĩmuoya akĩmwĩrerera. Haya, number 22 nĩho tũrĩ. Nake Musa agĩkĩrutwo ũgĩ wothe wa andũ a Misiri, agĩkorwo ena ũhoti, akĩaria ona agĩka maũndũ. Number 23. No rĩrĩ rĩrĩa aninĩte ta mĩaka 40, akĩigua na ngoro yake akĩenda gũcerera andũ ao, ti ciana
ciana ciao ti ciana cia Israeli. Na riria onire umwe wao akinyarirwo, akimugitira, akimurihiria oru ucio eketwo, akiuraga Mumisiri. Noigua ati agikinya handu akigua ndrenda kuona andu aitu. Kimusukumo kinakujanga kwa roho. Ndaigua hurire ng'ania, ndaigua ndrenda hoere ng'ania, nifatie gwika ng'ania wega. Unasukumiwa, nifatie you assume. Number 25, tadurona mathaa maitu mathiete ihenya. Na number 25 ni hoturi ni ngurite. Na ni kwigerera egereirie ati no gukoro ariu aithe ni moe uria Ngai endaga kumahonokia na guoko gwake, no matigana kumenya. Na muthenya uyu ungi agikora amwe ao makihurana, akienda kumateithurana, akiuga, athuri aya githe mutikiri aithe umwe, niki gigutuma mwikane uru? No we ucio wekete uria ungi uru akimuthinikania, akimwira atiri, hi no gutwete we munene witu, ona kana mututuiri shira, anga ni ukwenda kunjuraga to uria uroragire Mumisiri uria waira. Nake Musa aigua uhoro ucio, akiura, agitura ari mugeni bururi wa Midiani, agiciarira ariu eri kuo. Tucoke 25. Na ni kwigereria egereirie ati no gukoro ariu aithe ni moe uria Ngai endaga kumahonokia na guoko gwake, no matigana kumenya. Niguo kiundu giki kihanike kia Musa kuraga mundu, akora Muisraeli na Mumisiri makirua, akiuriria. Unasikia ni kusukumwa, amesikuwa na musukumo. Aigua ngoro-ini yake ni ndenda guthi gucerera ciana citu. Athie gikora makiru akimwana wao akihurwo, akimuriria, akiuraga uyu Mumisiri. No ciana cia Israeli citiamenyire uria Ngai endaga kumahonokia kuhetekira guoko gwa. Umenye ni Stefano urahiana rugano ati na hindiria magire kutauko na kumenya uria Ngai arenda kumahonokia. Tunaambiwa ngo usimwage mtama kwenye kuku wengi, akamwaga mtama. Musa kiura miaka 70 weru-ini, agiciarira ariu eriko. Ni undu wa kwaga kwimenya nitukinyaga handu he maundu mahanikaga miturire-ini itu, ukaga gwitauko we mwenye, ugekora wonuha kindu kiria kiuma giguteithie, waigata kindu kiria uteithio waku ugukukuhereirio. Msaada wako Mungu alikuwa ameshashukisha, uko hapa, but kwa sababu ya spirit ya kibudhi ukaifukuza. Msaada wako, uteithio waku mahaha, nudu wakwaga spirit ya obedience ukaifukuza. Mararehirwo Musa niguo matauko na mamenye, akoraga Mumisiri niguo matauko uyu nie Ngai arenda kutuhonokia kuhetukira guoko gwake. Na niguo last Sunday but one twaririe kana tukihunjirio ni
ne ndungata cia Ngai guku 44 tukirwa atiriri ni tufatie gukorwo very careful ni mundu uria ni guku kuria Ngai ametushukishia guku kuria gututeithagia. Mungu ashukishangi, si kila mtu anakuanga the pave way kwa familia. Mungu anaachilianga mtu mmoja na kuwa the pave way, ambaye anatengeneza njia, destiny carrier, ambaye amebeba hiyo destiny. Ni ameibeba hivi kwa familia. Inaweza kuwa ni bibi, inaweza kuwa ni bwana, inaweza kuwa ni brother ama sister, inaweza kuwa ni kwa makazi nisikivika. Unapata kuko na cousin ambaye amebarikiwa. Nowe duendaga kumuona, ni wiru uria winake, naye ni murathime, naye ni the pave way ya family yo. He brother wanyu ni the pave way wa kwanyu mucie, destiny carriers. No ithu tutimenyaga kiria twikaga ni kumaingata tumaingataga. Uteithio wa ciana cia Israeli ware ho hakuhi nao, no maunyita mawikia another 40 good years. Ni undu wori wao wanarehero hau mundu muteithia. Na niguo twaririe uhoro wa boundaries. Okaga gwita uko na kuimenya. Mundu utandu ni atwaririe ai aturie turorania ki turathaitha guha oi andu a nyumba okai tutire hamwe oi mutigetikire tugayanio oi ni twamwita okai twarie ruthiomi rumwe andu aitu turatinda tugithaithwo andu aitu ruthaici ithu ni turoire uteithio witu turauhuruja idaria miaka tutoi ni igana. Otawe ugicemania na mundu uria wari aguteithie, urenda kunyunuha uria araonohire ng'ania. Ng'ania kiri haha ni wamuteithirie visa, ndu amuteithirie ona ni urenda kunyunuha o turia wamunyunuhire. Oko ni anyunuhire, ni na George ni tofauti. Rutuge umuthi baba Brace ni araheana visa, kabuni yake ni ya kuheana visa. Ni twamukora, ni ngimukora akenyunuha akejuru akindia tufesa na akihoreria thimu. Nini ni anyunuhire George nake athi akorane athi baba Brace Ryan urenda kunyunuhuri uronuhire Pastor Monica. Asha taukago no kamenya atiriri akimunuha tokoro ni mu Misiri harie ni de mu Misiri hari baba Brace tado ti akuete kiria gigiakwa no ke duike mu Misiri hari we tado nie gutire kindu nguete giaku na no uke duike mu Israeli hari we, because we are faithful, we are sharing, we are under the same category group. Ni twathomaga class I think 5 or 6 twathomaga horo wa classification. Una classified wanyama. Ona thaici nito ciana citu ni cirathoma wanyama, wanyama wa nyumbani, wanyama wa msituni, wa majini. Kuna classification. Ni toko no duike mu Misiri.
tetung'ania niaremirwo guguteithia tiga gutura acio mahana we wari mo Misiri ndiari no teithio wako na we tigorimo George nake ndu urimo ucio urenda ko ndi kwenda ndeto ciaku akanyita uteithio wake akauhuruja kindu kiria giuma giguteithie ugakiuraga ni ta ng'ombe ukona ng'ombe na guku thutha ina ngukuma ukenda kumiteithia kuruta ngukuma iyo no ng'ombe ikanyitana na ngukuma magakuraga no ng'ombe nduyui ati ngukuma ino ni ifatie ni na ng'ombe tufatie kunyitana turage ngukuma no ng'ombe ikanyitana na ngukuma makanjuraga ng'ombe gutura icekehaga ikarigwo nani ndiracekeha ni undu wake thutha wake kwina ngukuma aigituragite kana ni tuninite kiria kiafatie gututeithia tugatigwo na ngukuma tukarigwo niki tunaenda tukididimia kwa nini ni ngukuma tandu we mwanyitanire na ngukuma mukiuraga kiria kiari giguteithie ukiunuha kiria kiari giguteithie ni vizuri kukuwa na boundaries Stefano ni aramera ati magikia matekumenya mategutauko kogo Israeli mari maume ona Musa ndari athia hikanie kwanza niguo acoke mari maume undu ucio Ngai yaureketie thiini wa ngoro ya Musa guthi kugorora andu ao mari aume nao ihinda-ini riu kimera-ini kiao na nikio ngwiraga ungiaga gutaukwo kimera giaku your season your time utazunguka another kimera kingi niguo kinyi ihinda-ini riu na nikio turarora favor ya connection gia ngwataniro njega na Ngai niguo wimenye na witauko ndukenine ndukehukie mutikanyitane na ngukuma na ndui ngukuma ni wera niguo ngukuma survive niwe irakunywa thakame we no uyo auma munyitane guoko unajua kuna vitu mbili tofauti kuna kushikana mkono na mtu muachieve na kuna ile kubeba mtu ndio wewe uachieve yani ye amekalia tu kwa mgongo hivi kwina season ile okuaga mwana ng'ong'o na kwina kinyaga season ni we mukanyitana na mwanao mukachieve kiroto mukanyitana mukirana rundreda tugure kamugunda ukanyitana na ciana ciaku mukagura kamugunda ukanyitana na ciana ciaku mukagura tukiria kakari mukanyitana na ciana ciaku you are achieving tanu ni murekirana hinya no heigo ni ugure kamugunda kau niwe kwihinyagiriria ukinye ni taka storybook kare tuthomaga kaingi muno uhoro wa nyamu iria cietanire cicindane gutenyera gakoka storybook ka ciana au wanyama wakaitana washindane kukimbia kwari na thungura kwari na kiura kwari na zebra ni kwari na mithemba mingi ya wanyama na makirana ni tutenyere na makiambia ihenya ni gutenyera na mathiete kiura gikiona andu aya ni marathi ihenya kungira
Kiura kiarugire iguru ria munyama mmoja juu. Sithiete ihenya. Ikiuga ni gukinya in the finish line. Kiura gikiruga. Ikikoro nikio kiambe. No ageire zawadi ni kiura. No nikitenyerire aca. Kiuma iguru rwa mundu uyu wari hathogora. Na niguo tuthomaga thiini wa Ezekieli uhoro wa nderi igiri. Kwina nderi yathire gwetha kamuti Lebanoni igiukikiruta wira murito wa kuhanda, na kwina ingi yaikarite mastarehe yetereire urire muti uyu waciara maciaro, ukioya ruhonge ukiinamia na kwake iriage maciaro. Uje kuna watu na unadhaningi mumeshikana mkono, but you are achieving you alone. Wikiroto-ini kiu wika. O metereire finishing line makaroga maheo gerenwa ukaumania na gutenyera, ukaumania na nikiona due to that bitterness na anger mundu aumania na gwetha indo nikiareka akoraga mundu uri ungi. Ati ndirumanirie na gwetha indo afu mutumia ungi ukiari akoraga. Ndirumanirie na guthomithia muiritu afu mwanake ungi athia hikio ni mwanake ungi mundu akoraga. Tadu niaremiro failure iko pale mwanzo. Na nikiurona mundu ona ritu uja wa bururi wa Kenya wiciritie mwina kioneki kimwe aga na mamu wanyu brother yaku sister yaku umatumagire tofesha twaku tuothe mugeciria mwikioneki ni kimwe ugiuka uroko gakora gutire kindu makuigeire ona nyumba icio makutumagira mbica kamugunda kau magutumagira mbica hatire. Tado uri fail ku understand ni tugaga kana siku hizi wasomi wanasema red flags, signs za red flag. Ni ufatie gukora wihariirie. Uri fail kuzisoma pale mwanzo. Nuare miro go concentrate umenye mundu uyu tutire kioneki-ini kimwe, mundu uyu tutire njira-ini imwe. Tadu ndungikinyite hau ukinyite ungekuwa kwa jera, ungekuwa mushtakiwa kama haungekubali, kama unge concentrate. Tashiana cia Israeli they failed to concentrate. Hamungefika mali pa kuana, haungefika mali pa kuona de mundu kirimo. Na nikio twerwo kana nturerirwo irane our mom the wilderness ya mundu na ya shaitani ikoragwo ni depression, stress, mirimo ya kuya nako kwe suicidal mind. Tadu uri fail kusoma the red flag. Ukajua huyu mtu totire kioneki-ini kimwe, huyu mtu hatuendi. Okoro Ngai ni arauga aya ti yakwa mandiaga na nemi kuri-ini ciao ndikoragwo kuo ku Ngai ndathiaga na irimu. Ngai ethomagira mundu the red flag amithomagira o haria kiambiriria-ini na kamenya uyu ndare witu ni thina wa mutuete witu. Na nikio ratumiriria gatwira thina wa maandiko ndare witu ni thina wa mutuete witu, ndare muthingu ni thina wa mutuete mundu muthingu. Anasomanga red flag na akamtigana nawe. Israeli makiremwo kwimenya weta uko, makigata Musa
makigira wilderness ini ya 40 years. Nundu wa gutigwo na ngukuma ukaigira wilderness ini ya 40 years. Nundu wa Misiri kwaga kurecognize ati ni magia kuire ni ngaragu. Nundu wa kunuha ciana cia Israeli makimauragira tukenge. Tadu wa Misiri ni maremiro kuri noigwa ati kukigira mundu toyo horo wa Yusufu. Yusufu nikiekire ahonokirie Misiri kuma gikuini kia ngaragu. Nundu wa kuriganirwo undu ucio, nundu wa kuma Misiri kumuragira tukenge twao, no nginya Ngai nake agiuragire ciana ciao. Kuriganirwo, kiriganirwo kiugwati. Ndukariganirwo heigo wari na Yusufu hau aguteithirie. Na niguo muthungu akiuga atiriri ati ndukanarume guoko kuria kwana kuhe irio muthenya umwe, ndukaunarage nyungu yana kuhe irio, ndugature mutungi wana kuhe mai ma kũnyua. Tondu hindi ukariganirwo ni ugwati, ume create the enmity, igakorwo ni ihinda ria kuninwo. Menyerera. Reke itukirikirie Mandiko makauga atiriri, number 30. Na riri miaka 40 yathira ari o weru-ini uria wa kirima gia Sinairi, akiumirwo ni muraika ari rurimbi-ini rwa mwaki uria wakanaga kihinga-ini. Nake Musa onwa undu ucio akigega ni undu wa kioneki kiu, na riria akuhagiriria eyonere, hakiuma mugambo wa Mwathani ukiuga atiri, ni nie Ngai wa maithe maku, Ngai wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Jakubu. Nake Musa akinaina agitigira kucuthiriria. Nake Mwathani akimwira atiri, ruta iratu ciaku maguru, ni gukorwo hau urungie ni handu hatheru. Atiriri, ni kuona nyonete minyamaro ya andu akwa aria mari Misiri, naguo mushayo wao ni ndiuiguite, na nijikurukite niguo ndimahonokie, na riu ri giuke gutume Misiri. Tugukinyia hau ati noigwa miaka 40 yathira niguo Ngai aumireire. Amaumireire haria kiambiriria, hindi iria Musa oraga mundu makirimo gutaukwo, agikira ki nundu wa ciana cia Israeli kwaga gutaukwo. Ndari agiendeketa akirite ki? After that niguo arokira, after 40 years. Ati nijiguite kiriro kiao, koguo makishaya miaka ingi 40. Be sensitive. Na niguo njiraga mundu muturire waku wa kiroho uhana ta iria. Iria rikoragwo very special. Iria rikoragwo very special. Iria ritiendaga giko. Ugithaka nario hanini niriathuka.
Kumuturi waku wa kiroho hana iria. Ũngĩũthakia hanini ni wathuka, ni waharagana. Be careful. Rimwe tunyitanaga na thu citu tukoraga uteithio gitu. Rimwe tunyitanaga tondu wa iromo njega, maneno matamu. Mtu anakuja na kurembeshia maneno matamu, ukoraga. Menyerera ruci-ini ruru umuthi. Rugama na maguru mako. Twashokia ngatho ni ndu ihinda riria watunengereria thiini wa Kigongona kia Uthingu na Utheru na uhoro wa ma. Thengiũ ni ndu watwaririe thiini wa tumu mugwanja kwambia mwari wa ĩmwe nginya mwari wa 34 tugatia ritwa rĩaku tukaria mbararia. Tuteithie guikara rungu rwa Roho Mutheru niguo tutaũkwo na tumenye maundu muria marathie. Tuteithie tutongorio ni Roho waku Mutheru niguo tutigekore maweru-ini mamwe magwitwara. Tuteithie guikara rungu rwa Roho waku Mutheru niguo tutigakorwo twingirite maweru-ini ma shaitani maria magutuma tuthinike miaka ingi mingi muno. Tuteithie Ngai, tuteithie gutaũkwo na kumenya o turia warehagira ciana cia Israeli niguo mataũkwo na mamenye. Wanagiria gutwariria na iroto, wanagiria gutwariria na maundu maiki, but spirit ya ignorance igakorwo it's very high inside us. Tukaga gwitaũkwo na kwimenya. Turirikane no tuigwire tha tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku ona nĩ twarĩnenehia. Thengiũ nĩ ũndũ wa sadaka iria cigũthiĩ kũrutwo, arĩa makũhotha kũhetũkĩra paybill number,
aria makohotha kuhetukira namba ya Archbishop John, aria makohotha kuhetukira namba ya Bishop Rachel, ona aria makohotha kuhetukira Kigongona-ini the Utheru Church 44. Twatherithia mihothio na thakame Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Twamitithukania na maroho mothe moru na magongona mothe moru. Reke cikoro cia gwitikirikana kuri we muthamaki mwene hinya wothe. Tuteithie gutaukwo na kumenya uritu wothe wanarekereria thiini wa ngoro citu. Reke tukoragwo red flags iria ciothe wanarehe, ciko ciothe wanonania mbere ya maitho maitu, tukiremwo gutaukwo, tukiremwo kumenya, tuteithie kwimenya maweru maria twanetwara kana maweru-ini maria turi thaici ni undu wa spirit ya ignorance. Turekere Ngai, ndukareke tuthinike ta ciana cia Israeli miaka 40. Maweru twanekora ni undu wa spirit ya pride. Turekere Ngai, maweru maria twi thiini wa mo thaici ni undu wa spirit ya maheni. Tuteithie kwimenya, gwitauko ona gwikorana. Tuteithie muthamaki weru-ini uria turi thaici, tondu ni tuingatire amusaito hindi iria watureheire uteithio hakuhi. Kiburi katubeba, tusamehe. Kiburi katuelekeza kufanya mambo ambayo hayana na umungu. Tusamehe. Muthamaki mwene hinya wothe, turirikane ndugitikire tuthinike ringi. Thaici ni twataukwo na ni twamenya ni urimu witu utumite twikore maweru-ini maya. Ni urimu witu, ni mawaganu maitu, ni kwaga gutaukwo gwitu gutumite twikore mathina-ini maya turi na muthenya umuthi. Tuteithie muthamaki. Mirimu iria turanyuira dawa muthenya umuthi ni tondu wa urimu witu. Turekere Jesu Kristo, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ni twagutia, ni twakwambararia, ona ni twakunenehia. Twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai thi, Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen and amen. Wow. Nijue producer witu Jimmy Kiongo ni atwikireire paybill number itu 41981. Ni atwikireire namba cia our bishop witu cihau, ni atwikireire namba cia wa Bishop Rachel cihau. Ni undu wa uhoti wa Ngai, ni undu wa hinya wa Ngai. Gacokia ngatho ni undu wa ihinda riu twakorwo hamwe nawe thiini wa Kigongona kia Uthingu na Utheru na uhoro wa ma handu-ini ha Bishop Rachel. Gacokia ngatho ngakwira karibu tena sana muthenya wa rucio tunyitanire kumathemwe kina thainya o guku Kigongona-ini kia the Utheru Church Githurai 44. Turoya break ya ithaa rimwe tugucokereria kuma thaa 5 thiini wa dia-ini ndiku cia guthathaiya. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Bye bye and God bless you. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kumondeka mbele zako. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kumondeka mbele zako. Niumbie moyo mpya,